Maya nĩ matigari ma nguo cia ciana cia thukuru wa Kĩgio iria iratheririo nĩ mũiyũro wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Chania mũthenya wa ira marĩ mĩinũkĩre-inĩ ya gwetha aciari ao nĩguo manengerwo mbeca cia thukuru iria maretĩtio. Mĩĩrĩ ya ciana ici igĩrĩ irahithũkirio nĩ etubĩri njorua hamwe na borithi a ceceni ya Kĩrwara arĩa megũtabanagia mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya ciana ici. Ciana ici irathiĩte kũrora aciari ao thutha wao kwĩrwo mathiĩ mũciĩ makagĩre bithi kuma thukuru rĩrĩa maratonganire na mũtino ũyũ amu aciari ao marutaga wĩra hakuhĩ na rũĩ rũu rwa Chania. Gũthererio gwa ciana ici kũrahithũkirio nĩ ũmwe wa arutwo arĩa mararĩ nao ũrĩa ũrahonokire ciarera thutha wa kũigua guoya wa gũkĩra rũĩ rũu. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Kĩmani Wanyoike nĩ ũmwe na ihinda iritũ kũrĩa akũragĩra andĩki a mohoro akĩrĩkana na ndeto ĩno atĩ tiwe ũraingatĩte ciana ici kuma thukuru mathiĩ makagĩre bithi. I'm not supposed to give on behalf of the ministry. Hapana, it's not good. But you can confirm maybe walifukuzwa your official fee. Hawakufukuzwa. Hapana, hawakufukuzwa. Niliwafukuzia birth certificate. Chifu wa itũra rĩu Isaac Mũnyo nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ciana nyinyi ikĩingatĩrwo mbeca nyinyi cia thukuru rĩrĩ maramenya rũĩ rũrũ nĩ rũihũru ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ciana na andũ agima. Ombi langu kwa wazazi ni wawe waangalifu sababu unajua sasa wakiachilia watoto namna hii tunakaa sasa ujui mtoto wako ameenda wapi. Unaona sasa vitu ambazo zinatokea. Sasa na kwa ombi langu kwa wazazi ama watu wa area hii ni wawe waangalifu, waangalie watoto wao sana kwa uangalifu at least. Aikari a Gatanga nĩ morĩtie minista wa gĩthomo Amina Mohamed gũtigĩrĩra mathukuru marĩ na arimũ marĩ na ũigĩrĩrĩki kuona matirĩ na bata wa ciana rĩrĩa irĩ thukuru. Sasa niko na uchungu sana juu mwalimu wa Kĩgio anafukuza watoto. Sasa kama angefukuza watoto wangefikiria wakuje hapa Chania, anawafukuzia pesa na pesa serikali imesimamia. Watoto walikuwa standard 7 na ile pesa wanasukumiwa waende nyumbani ni shilingi 300 kila mtoto. Na hii pesa ni ile masomo ya Saturday tuition ambayo serikali imepigana nayo kabisa. Na kwa sababu wanataka kujificha wanaambia watoto wasivae uniform. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.